Nĩ thoko ya Embu Marikiti ĩrĩ tauni ya Embu kaunti-inĩ oyo ĩrĩkirie kũhĩa na gutuika muhu thutha wa mwaki munene kũmĩhobaniria utuku wa gukia umuthi. Mwaki ucio ũrĩa ũtarĩ ũramenyeka kĩhumo kĩaguo ũrerĩkana wambĩrĩirie nduka-inĩ ĩmwe ya iratu na gucoka gũtamba nduka-inĩ icio ingĩ irĩ thoko-inĩ ĩyo, ũrĩa ũtũngirie ahũri a biacara hathara ya indo cia muigana wa mamirioni ma mbeca. Moto tulisikia, nilisikia na nikatokea saa 9. Hiyo saa 9 wakati nilitokea hapa, kutoka wakati huo mpaka saa hii sijaona mkubwa yeyote wa Kajo. Sijaona mtu yeyote wa Kajo akija hapa kuuliza kimwendaje ama iko namna gani. Igeria rĩa aikari kuhoria mwaki ucio nĩ riringire ihiga na gutiri kindu na kimwe mahotire kuhonokia, na undu wa kumakania ni ati ona thengia wa mutino ucio gutiri ngari ya thima moto ikinyirie mwena ucio. Shanga kwangu county government iko na magari ine ya mazima moto na hakuna hata moja imepatikana leo. Kwa hivyo hata tunashangaa kama ni mpango ilikuwa yako. Hiyo tu ndio naweza, ama watu wengi wamefanya biashara hapa ni watu ambao wako na maloni. Na sasa hatujui loan tutalipa namna gani. Jane Morugi ni umwe wa ahũri a biacara thoko-inĩ ĩyo na nĩ aratũtarĩria ũrĩa atanakorwo agĩkenerera thino yake, kuona nduka-inĩ yake iratu ĩrĩa araimathagira ũboco nayo nĩ ĩrĩkirie gutuika muhu. Aba baya ndu maina maroni va nduka mundu aigete store na muka akamugira mwena ucio wingi kwoguo andu acio family yo umuthi ke mamie ndina wira ndina kindu nitumirira ku mamirioni ma mbeca ugoca roni ukaigira mwangia waku milioni 1 ukaiga vaku milioni 2 umuthi gutie kindu twathie ko Embu gutie na atongoria iyo nio BBI. Ahũri a biacara nĩ morotete thirikari ya kaunti nĩ kwaga kũmetĩka mbu na ihenya, na rĩu ihoya rĩao no rĩmwe makorwo magĩteithĩrĩrio kwĩyũkĩria kuona matigĩtwo matarĩ na wĩki. Handũ-inĩ ha Kameme TV, ngetwo Nduta wa Nyuthe.